Wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord kuguthaguthira murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties iri ya mwanya iri ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA Oko twena broti cia 50 by 100 cia shiringi milioni 1 na installment shiringi milioni 150. Deposit ni shiringi 200 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio shiringi 100 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. We murata wama na wafata kuri ithuĩ na nitukenagira we gutunyitirira. Farothi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angĩkorwo ni ukwenda gutwika ũmwe witu thĩinĩ wa channel ya Farothi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-inĩ ka lifetime membership, Farothi TV partners na Farothi TV diehards. Farothi TV wega umaga na muciĩ. Rodotiro ebogai ne mashokio Morea waneka mwathi yondo wito Wera muthirua mutharafa Gatweka shiariro Riore adarie Thakame ya muro wegekera Mwishoke gireko itogai Rehu tumabone wega waku Tugabero kama eme mwoyo Nikutia Gutabaye Gutugerie mwathi Benagafo Wego wakumoko Rokogera Vasia kumuathani Neshia tene Mumuri waro vigoria Rodi vokanetie nevito Dunasia mutamayo wagedaka Yeshari vanyo nairia siamogoda Reungo hotewo witafafa Diumwe wagai shiranero Gete kamwanoro ogutu Dienie gatho mamurugo Nikutia guthathaye Gutugerie mwathi Dina gatho Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumuathani Neshia tene Rendeta gomwe yare udemothiku Hare
harege kugatura muoyo odwete tonga thine waku irathimo ciothe niegegwatira murugo mucamo tagathira mugaruri waro yomimito reuto inagarwebo rurishama mugabo wairomo shitonewe nikutia gukadeye gutogeria mwathi denagavo wedo wakumoko rokogera vasia kumwathani nesia tene nikutia gukadeye gutogeria mwathi denagavo wedo wakumoko rokogera vasia kumwathani nesia tene. Gaturume ka uthiku muthamaki wa riri we watuciarithaniri hamwe na muthabibu wa mugunda ariguo Jesu Kristo tukiheo certificate ya gwitagwo ciana cia Ngai. Undu ucio ni tugutiaga na tugakwambarari na tugakunenehia muthamaki wa riri wa gutio gwikirirwo na kunenehio na kwambarario wiyotaganaga riri na mundu wothe wa thi Jehova na wewe wiguagira ngiri na ngiri tha Jehova umakamakinyeria tha ciaku ukamakinyeria utugi waku Ngai. Mwathani ne twerekereria hwaini wa mothe na rucini rwa mothe kana gugithererũka matũra-inĩ mangĩ witikire ngoro yaku Jehova ihingũkĩre andũ aya na nĩgetha mataũkwo ũrĩa wendete we nakĩo kiugo gĩkĩ tũkĩaranĩria hamwe na andũ aku Jehova. Reke kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩgĩe na backup ya matu-inĩ na rĩo rĩtwa rĩaku Jehova rĩgocwo na rĩtĩo na tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ni ukuhingũra andũ aku maitho umahe ũtaũku na ũmenyo na ũguũrio wa kiugo gĩaku na ciothe ciaku ciũke igũrũ rĩa ũmwe witũ kuogoci na gĩtĩo kwa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Harĩa hothe ũrĩ tũgacokia. Na he mũndũ anjĩra Barothi mũronekana mũrĩ atune. Kana nĩ kau keho metha igũrũ kara reflect. Ngwĩciria producer nĩ ekũrora. Nĩ tũroneka tũrĩ atune. Nĩ ngũmenya nĩ mwana ũrĩkũ. No nĩ kega mũno by the way. Ũkũrĩa tũraigua mwĩroreri. Na ikorwo maundu makoma mahana o muthenya. Thũthi atinde riũa-inĩ hĩndĩ nĩ riũa. Wow. Nĩ kwĩ mũndũ ũtindaga tunagaka. Rĩu tiga kwĩhirio rĩ. Tiga nĩ mehia. Guti kĩndũ kĩ hathara ta mehia. Tũkĩre handa tũngĩranyua gaka. Ona tiga nĩ mehia rĩ tũtingĩrĩ ngafu. Tũtingĩruta wĩra ũcio tũrutaga ngafu wa kombo. Na ndiuga marutaga wĩra wa kombo nyite. Tondũ wĩra ũrĩa nĩ mũritũ mũno ngwĩciria no nĩ nginya mwana wa ithe witũ atũkorete kũrĩa arahanyũka no naigua athi kilomita no akwenda mahoya maita atarĩ. Asa atũrio kana ithaa rĩmwe kũgĩra mahoya. Acoke arĩhe taxi rĩngĩ. Athiĩ nginya kũrĩa arathi wĩra another 1 hour. Na ithuĩ kanitha wenyunjiro wa nyũmba. Ndakwĩra. Wĩnogoraga ũguo rĩrĩa ũkauga na kaĩ kwahunjirio Karibu sana mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Na kamũiria tũngĩkaribicĩte ndungata ya Ngai Pastor Ngaruiya. Reke nyambe ngũririkania atĩ ndĩrerwo kwĩna upcoming special offer ya mbica. Tutirakoretwo na offer kwa ihinda iraya mũno ya mbica no rĩu kwĩna offer nene mũno makĩria ya mũndũ ũrenda mbica 10 nĩ 2,500 kana nĩ family kana wĩ wiki
na ndemoreria kiuria kana woka na ciana ndemoreria kiuria woririe bice were kiro thiini wa nyamu ino mumitagate frame kana gutumirwo thimu-ini ne gutumirwo email-ini ungiuga tugwikirira ri wow no gutwira yeah koguo ni ciringi 2,500 kuri bica cia individuals, singles kana family 2,500 ngomakete ngorete kuri visit bica ciakwa koguo ni bica 10 bica 10 photos 2,500 that is a special offer. Na akoni kwenda makeup ndio ni nginya rome na marako makeup ne 2,500 na tiyo ulikuwa kwa makeup to tarutwe hali ara inire ndahota ku introduce one turaba ukigetha kamera ni tukoneka tuli sawa ni ndio kade original mimi ni kenyeji original koguo ofeno eri irambiriria rucio rurakia 21st February nginya 5th of March koguo ofeno irambiriria rucio ungituma mwana waku kana muke mwe family no muhote gukorwo mukeheo ofeo kwa ihinda ria thikũ icio kuma 21st rucio nginya mweri 5 mweri wa kana mweri wa March. Namba ya thimũ nĩ 0718 4433 0718 4433 ngahora na beo kana otusherere Kayole Spine Road Social Estate Gate C house number 377 oguga B Center ikonewe B Center we how roundabout orie Social Estate ni ukuonererio na orie Gate C kana ukihore 0718 4433 Sinai Gardens Konza mushie muthaka muno makiria we hari ya Mombasa Road tondu uhutetie Mombasa Road Konza City uhutetie Mombasa Road project ito emita 800 na kuma Mombasa Road kuma hu Konza City it's 2 minutes from Konza City ni handu hega muno makiria ndagika 30 bae ino ni project very prime tondu Konza City na ya thirikari ya project ya thirikari ya eka 5,000 ire thiete na mbere na gwakwo there's a lot of progress ire kuotha ici tondu rirakwirire no kurakwo so by January 2023 kwe bica irarekereirio na video thaka muno makiria cia kuria Konza thiini mafarafara marami mathaka muno maria mathiete na mbere na kurikiria na gwekirwo nginya matawa na CCTV you can imagine so that tells you ati eno ni project igukorwo by 2027 ire kundu kuraya muno moigire by 2027 phase 1 igakorwo ndeku meako na maundu mothe rikugu eno ni project irafatara ni ndagika 10 kuma Machakos Junction and of course less than an hour kuma Nairobi town. Production is 50 by 100 in size turakwenderia milioni imwe cash irio rari hana mweri mugima mundu wa cash turamuhinda ria mweri mugima nake mundu wa installment na milioni imwe na 50,000 deposit 200,000 icio uri hena meri 6 ni project very prime rigaine na rigi turendagia retwa gopina ko gardens kuria turenjire mai kugu by April tuko twarugamia tawa ya mai kou na kugu ngenda kuhanda miti kana kiria giothe ukwenda wi mwitikiri ririkana iri ndagika 2 kuma Konza International Techno City remember within 10 km radius area Konza City magakorwo na bata nayo muno kugura agura kindu prime na ri murata wa hakuhe muno wa pastor agurire na pastor no wamurehire kugo pastor naramenya ni kindirari uhoro wake that's true nikugo okuya namba icio okay inbox guikiria mafu niyo 0798 008 008 0798 008 kana 0706 0023 0706 002338 waria na Alfred na mundu ojikire document ino haha ni imiri andu offer atukanirwa goka gacoka atukanirwa hena offer ya ungigura broti igire ni urehererio 1,100 niki pastor athika ndu wala thari kunagania ndaganagia ndoya ndio offer ni eheririo ndio ogene mama na kamucemanio ngosi ndio ogene ona ejeheri nogo cia mageire kamucemanio bro assistant producer ri amwira ati andu amaheo offer ati ithuĩ twĩ gũkũ tũikarĩte tweherie Ngai wago bro tigire ukehereria ciringi 100,000 mundu wa ica ikuhe kwehererio etagwo Mr Jomo no wakorwo ya bro tigire na ehererio ciringi 100,000 koguo it's real na kwehererio gutiri na bata muno ta nikigeke wagora I wish you'd know. Now, the beautiful thing is that ogethie Konza Facebook, mena page yetu Konza Technopolis, YouTube the same. Yani marekera video na mishamani yore mareka daily basis. Investors ne marashamanitie, this so prime koguo. Please, wegwatire. Gerekia. Dihari how hard ke to subscribe
click hau o subscribe otuike fan wito tuike subscriber wito na hau mwisho ine hena ka notification bell wima kwa notification bell hena mundu witagwo join hau niho ratwikira mo member kugwo click join ucoke ufuate mutaratara nigetha uhote kuingira kuri amemba atatu me hau mwereto lifetime member urio ngegetwo Farodhi TV partner no cio ngegetwo Farodhi TV die hard kugwo ngeingira hau ucagure mu member urio kwenda thitwiga tugakeragia na amemba horo cio gakoro ri mwega mwaje njongagiria ngatho muthe ndirahuthira maratathi wow oyo ndiko ciru ne guke ni wega thi no ko witi kindu la scroll ri niona president ni araheire cabinet yake yothe ndio ndaweza kukomenda kumwona na maratathi ko that is it ko gona tuna upgrade thio kahora amen ugacokeria Ngai ngatho neguo tutiuma tuke umuthi no kwa hinya wa Ngai neguo ndaiguithika he bata tuke neguo niko guo nikio tukire haha yes mutimenyete gutuona Monday that's true but we are here because of God tokoro kiwa kire tuka kwaria nikio gufataraga nikio tuiguithika tuke na nikio kia fata muno makiri tondu Ngai witu ni mwihoke kuna Farodhi twambe tucokerie Ngai ngatho niguo ni mabiko maria Ngai ekire no tuge twahunjirie marindi githaka-ini message ire ya favor but I have ado igana rimwe ria 69 aria mandikitwo mawira na makagia document meja wa bururi na ciana ciao ikagia nafasi ya guthoma macukuru maneririria nauga ni igana ria 69 na Ngai wa kigongona amukire ogoci tiwi ni Ngai wekire no ni tondu wa embrace the grace ya kindu gitwo favor na ndu cio tugagitia Ngai hindi tutatarite andu aria mahingurite mabiacara no ndauga andu aria Ngai ahinguriire kwanja andu aria hete maratathi he mwari wa ithe witu guka next month aturite for 20 years in US without a document ajiraga ati amukiria nitakurota tondu augire atiri favor tumetangaziwa ona ndikwenda roya ekendetwaro kwa immigration mathire makimuria abati mundu mwa murori ugo akimwira nduri waheo maratathi nini kujua hapa more than 10 years akimwira he indo cio na kina andu na runo barajira it is the because of the favor of God na so ndo cio tugagitia Ngai favor niyo turafatara igwe fresh ya your staff get excited hearing your voice fresh God bless you so much no ndo rangedia ri no producer negete indo ciothe haha ndina madana download Bible dana download Bible akirije mucia biashara no ndangi download Bible akirije biashara na movie wa Kenya movie no ndangi kana Bible kama tukoma mwisho ndo kama te mutukoma mwisho ndo no kinya maikara hara yuna kigo na maikara hara yuna wa Ngai ona maria hono ere Ogo karibuni sana ndio ka Farodhi ni onotete atiriri thaici urathi kwigirira oguo kana uroga reke nguthuke handu ndeka ici ugithi kurwa ndeka igiro gakora 2 hours zimeisha atini uratema tiwe emundo ona tata udithi yango igana thie ndeka cigana nona urathi kwigirira hwaini urathi kwigirira hwaini ukigarura wiciriti ne thaa mugwanja haria wigaruragira ri ugakora ni 6 in the morning no Jesu ne ugire matuko macio ma muthia ugo ngo maundu makana no ni astrology aria mukiwe huthagira muno guku guthi maraugire roi ruria twahunjiri ha nawe roi rwa Efrat ni rwa kihoire na Biblia ugite twathomire na ha thiini wa araika iko bakuri ya mugwanja bakuri ya ria ikiririo ikihoithia njui ciothe riu Efrat ndikena mai omothe guo ndona marewa river ya gwitura ndiri yahwa wasonyiro ende kundu kuingite rugithina ukajia ndori na matu na akuri nikuo norona ha ni hageraga rui no rutiiriga riu ri no wiguire andu akajiando cokia mind yaku ucoke kundu gwitwo Egypt mama kai ujire kuno huthagira River Nile mahuthagira River Nile hau kuguo ru rungihwa rwa hura maburi ta matatu na naiguo maugire ru rungithira Egypt ni yathira na nikio maturashire na Ethiopia ni tondu wa mai macio mai ni kindu kia fata muno na wakira igwa ni wa huhia ira Ngai ni thengio tu tondu ni tha cia mutharaba he mundu rogire atiriri kuniera kwa njui wakoro kuri thandu wa undu ndine ko turari no he mundu rogire kindu ta kiu tondu riu ino ni kwambi kurwirwo thandu wa undu wa goka ni mai kurwirwo akiribibia twakehunjiti kiugo giki thiino twakiariri nawe last year hindi twathomaga uhoro wa matuko ma mwisho dikani turathire nawe rona twari na producer onagio rezebura ikuite kiria wambui murindu ikuite ikwaga mai
riu tu urakorenga ukite mukira wa bara uramikora ona thia riu thaici gutire na Ngaruiya andu aria mendete nyama no anyitwo ni borithi ni gukioho ni wakora andu makarakora thiera akuire ta iyo kona gutha igunyo hanini akarenga na andu marona tari o kawaida na ni wega tondu twana kiguuriria andu maundu marito na twana fundithia andu kiugo kia Ngai na he maundu itakwario mothe tukaria hindi yengi he muthenya turagianie na Ngai kwa ihinda no umuthi tuka kwaraniria na nginya andu mauga one andu athiriva murega mugwetaga matuku ma muthianga makatondu andu magakorerwo mateiguite hemo jeshi umwe ajirire atiriri ati kwaja ekera nyimbo cia nyanire ekirite nyimbo ciothe cia muthia wathi ne turabatara tha nyingi muno cia Ngai na ne turabatara utugi muingi muno wa Ngai ndio muthia tuhinga hingice na taito producer ithuni gutigaga taito eno ndaika ikara ngakora ni ino engi aiye ithuni gutigeze matuko ma muthia ndakore matuko ma muthia gutigeze atiri utuko wa kimako ndaika ikara ri oyo ni akiria okay ndigujire nguriga kwa yati akurathi matuko ma maisha ya kashi akiria gitagiri okay yeah na tugiuka kwaranĩria na andu aya Ngai ri yes barothi twenda kwarĩria andu ungimenya atia Ngai ni agutigire tondu andu aingi mena ciuria nyingi mareyuria kuma tungatiri athinjiri aini na hoi na andu othe a mithemba yothe ni mari na ciuria ndito mareyuria thiini wa miturire yao na magetha aja ya miturire yao nitakiugo kira twahunjire ha Wednesday hwaini nigucokeria Ngai ngatho ni aria othe tuhotete kwaranĩria nao na kiugo kiu ni kiama makiria muno na ni hoire andu magukinya 100 ria 15 kuhonoka mari ahonoku no after that kiugo ri maigwa ni maenda kuhonoka maigwa ni makwenda kuhonoka muno makiria na kiu ni kio kindu kia bata muno kumenyana na Ngai na kutaukirwo njira cia Ngai na mibire ya Ngai na rikio twenda kwaria ungimenya atia Ngai ni agutigire tondu andu ingi Ngai ni eherire wanjira atiri ha na ndie katuma online ine agana irio na tataranyua rekejere ndoya barodia njira atia kende bere tu oroko kujirite automea na monyuto muno hajira atiriri andu rike he mundu ranjirire atiriri na ni kuruta wira uyu ndungate mwera nyandikira message arahurira thimu rucini aranjia mundu Ngai ni gwendete muno no niliona we mutige muno ni mahinda we mutige muno ni mahinda uko hatuko mahinda na we ri atitiko hatuko ajirie ndi mutige muno ni mahinda na ndia nindeka akihothira kiugo kiraria ati mataro arandara hajia mundu Ngai ni ukubatara ucanuke na uhige tondu riu ri we ri na thomera scripture na go scripture yugite ajira atiriri no aririkana mundu wetagwo Apollo na Paulo Apollo ri ni ahunjagia Jesu ni agoka no Jesu okete na ageka atia riu ri ihinda ri turiri ti ihinda ya kunjiria andu uthingu no theru ti oro wa gwitigira thaici ni matuko maria meru andu matigetigira thaici turenda kwira andu uria makurathimo na itho maturathime riu weri no hatukaniria andu ona andu makwenda guturathima ri magatiga guturathima na ni kirathimo is a must ndamwira andu maramugiria ko umurathima atia ona ndarugamia ngari kando ya barabara ndamuria urauga kurathimo atia aje mundu wa Ngai waga kurathimirwo haha ndukarathimo ringi waga kugurira munda ndukagura ringi waga kugura ngari hindi no ndukagura no kiunjo kiria urahunjia ri gitingigura ngari gitingigura mugunda na gitingigika maundu mari ureciria no mekike mahenirie Ngai ni ahingicaga aje atiriri tu ni njui nginya na icio rahunjia nduri ngari na ngikowe na ngari ri no ngawe na ka aragetire 1110 no ngawe na ka 110 na ndiamwira na niguo amya riu we andu enda komereria andu ndiamwira na niguo ndungata ya Ngai aje atiru no nginya nduri mwiri ni tondu nduraria na ndungata cia Ngai ciagirire kuria ukiingira handu mwiri ukamba gugutetera kamuria rito riguteteire ndiamuthikiriria ndenda gukuhurira ndi connect no ndauga atiri ndakuhurira ri ni akwina hetha ndipate waingira ndoria mundu ungi atiri ingĩingĩria mundu ungi ati hathikiririe akihende to nyingi muno
ndakigwa ndungata ya Ngai anjia wewe muhetoke ni mahinda macio mari mahinda ya Korino magwitheria na gutinda guko na nona Akorino magatwitherie makorio maria thini mathiana gambuti nenge ruwe werekeire hau ndamuthikiriria ndakimwira gwiciria urutani wa Ngai nducenjagia Ngai uria wari kuo niwe wikuo na niwe gutura tene na tene Ngai mahinda ne macenjagia no Ngai ndacenjagia matuko ne gukaga tuko na guka rucina guka muthenya no Ngai ndacenjagia gwitwo yawi na ndacenjagia gwitwo Ngai uria witagwo nduire na nikyo Musa amuririe atiriri gwira andu aku atia witagwo atia no Musa Ngai akira Musa ira andu acio njitagwo nduire ni nduaga njitagwo nduire na hau twatigana na kiongo bio aja na gugikuona nigetha agigutari uria guka kundara ndakinya kiama kamuya gikuonete bwana asifiwe sana mwera atiriri na muhemu wa rwimbo umwe wa Nyandaro oigire atiriri ndakumete tena tondu kinyati ucoro tuma nake umuthi ajira he muhunjia mwenzake erega kuruta mutaro muhunjia erega kuruta ngari thiete agathie mutaro ndiko muhunjia umwe mundu wa Ngai ni die sawa nyithirira farodhi oya kiugo kia Ngai otothomere humbũrie thĩinĩ wa Samueli wa mbere yagwire tuhumbũrie Samueli wa mbere 4 kurutia mweri wa 20 nginya 21 nigetha turehere andũ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa Ngai arenda igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na rĩrĩa aikarĩte ta egũkua rĩ atumia arĩa marũngiĩ harĩ we makĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra no ũndũ ũgũciara kahĩĩ no rĩrĩ ndaigana gũcokia ũndũ kana akĩrũmbũiya ũhoro ũcio nake agĩtua kana kau Ikabodu akiugaga atĩrĩrĩ ũnene ũkwehera woima he Isiraeli nĩgũkorwo ithandũkũ rĩa Ngai nĩ rĩatahĩtwo ona ningĩ nĩ ũndũ wa ici ciara we ona mũthuriwe agĩkiuga atĩrĩrĩ ũnene ũkwehera woima he Isiraeli nĩ ũndũ ithandũkũ rĩa Ngai nĩ rĩtahĩtwo farodhi ithandũkũ rĩa Ngai rĩakuaga rĩrwa Ngai nĩ harĩ itarenda tucoke thĩinĩ wa Mũhari chapter 2 nginya chapter 4 hĩndĩ ĩyo Biblia yuga Eli nĩ atũrĩte matukũ maingĩ mũno atungataga Ngai na rutagĩra andũ ndũmĩrĩri na arathagĩra andũ maũndũ na akera andũ maũndũ na magekĩka no Ngai nĩ amũtigĩte Ngai nĩ arĩkĩti kwehera no Eli ndamenyaga Ngai nĩ amwehereire na Biblia yuga atĩrĩrĩ Eli nĩ arĩ na ciana igĩrĩ na ciana icio arĩ nacio ciarĩ njaganu mũno na nĩcio ciatũmire ithandũkũ rĩa Mwathani kana riri wa Ngai weherio nyũmba ya Ngai nayo Biblia yuga atĩrĩrĩ thũ cigĩũka rĩrĩa thũ ciokire igĩkua ithandũkũ rĩa Mwathani igĩkua riri wa Ngai igĩkua glory ya Ngai ĩkĩehera rĩrĩa mũtumia ũyũ wa Finehasi aiguire ũhoro ũcio rĩ Biblia yugaga ndaririe kiugo akĩrũmwo nĩ ruo agĩciara mwana aciara mwana ũcio akĩmwĩta Ikabodi. Ikabodi means the glory have departed. Riri nĩwarĩkia kwehera faruthi reke ngwĩre gũtirĩ ũgwati mũnene ta Ngai gũkweherera na ndũĩ nĩakwehereire na hano ndĩenda gũtarĩria andũ ũrĩa ũngĩhota kũmenya na gũtaũkwo Ngai nĩakwehereire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ he maũndũ mũgwanja wagĩrĩire kũrora ũmenye Ngai nĩeherire igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na mũndũ wa Ngai he maũndũ ũrabatara gũtarĩria tondũ gwĩkĩra thuti ũtingĩcenjia Ngai nĩacerire thiĩ kĩrabu no thiĩ mũcemanio witũ tũwĩka atĩ nĩũgũtũkorwo na thuti na tai na kũruta ũira mũraihu ti kuga wĩ mũhonoku Biblia yuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Eli agĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai no Ngai nĩeherete thĩinĩ wake gwĩtwo pastor ti kuga wĩna Ngai gwĩtwo mũini ti kuga wĩna Ngai gwĩtwo mũthĩnjĩri ti kuga wĩna Ngai gwĩtwo mũhonoki ti kuga wĩna Ngai Ngai nĩeheraga na ndũmenye faruthi tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli Ngai akĩehera Saũlũ mĩaka 15 no Saũlũ ndehereirio position Saũlũ ndehereirio gwĩtwo mũthamaki Ngai akĩehera mũndũ gwĩtwo Nebukadneza agĩtuĩka nyamũ ya gĩthaka
no riria cokereire Ngai Biblia yugaga nanyoya naguoya ukihera agicokerwo ni riri wake. Ekyo ndenda kwaria oro maundu mugwanja maria mangiguteithia kumenya Ngai ni akwehereire. And this message I'm teaching to you, arema thikiriire gwito kanitha ira rucini ni ndio amehutirie hanini muno na kanitha gwito matira menya kira ndia hujia no ndio amehuti tondu it is a twari na Ngai. Okay, andu manyite wega Ruthi ona ngikumureira rucini ni ira ndakuragira rucini kana iyo ni ira rucini tene we rega kuira Wednesday ona tukendeka Wednesday muno no ni ade ni ndaina inio tukumugima na ngeciria thi ni yathira na kire giothe ni giathira na Ngai akinjokia holingi akindutiria rukiroto kiria ngurotete ri akinjokia kiroto kingi akinyonia thie bururi wothe ngiraga andu uguo anyonia kiroto kia mbere kuwa ile two dreams nikio tugo utuko wakiha na kimako na ndio ru ndakirie ngiuga ati koje nenda kuga ndiguthi kanitha toka studio twire andu tondu na Ngai ta koni na rucini rwaira rucini na ile ndathire kanitha tene muno ndaumite thaa 11 na kindu ngithi kanitha na ndio ndenda kwira andu a Ngai yake kweherera ndungimenya. Biblia Eli ni arutagira andu magongona na ciana ciake ona cinjaganu ni ciarutaga magongona na andu makona magongona tametekirika na Biblia ni kwari watho wa nyama cia kigongona uria andu mathia kigongona-ini ukiruta nyama ya muthunjiri wathiaga na njobe ukamikia nyongo-ini nyama ĩrĩa kuma ni ya muthunjiri imwana cia Eli ikiagana igithondeka mete ena njaga nigetha maikio go makaruta nyama na hikimari na ha kigongona-ini no Biblia yuga atiriri Ngai ndaigana kumeka undu wothe nginya riria glory yathire na ndio glory ya Ngai yerire kindu kia mbere eriekire ni ciana ciake ciakuire ciana ciake ciakua eriekirwo ati kuna ciana ciaku ni ciakua na riina thuku ria mathani ni riathie Eli akigwa na agikua. Farothi kindu kia mbere Ngai akoherera okua kiroho thamiri ikehera na kindu kia mbere kumenya Ngai akwehereire ni thamiri na thamiri ni Ngai. Thamiri ni akweraga tene ni wetigirete kigongona tene ni wetigirete waganu tene ni wetigirete hemo unje wagania muno oni yamu yetu ekirete tubokati amwera masimame wa muruma mama wakamwongeresha vibaya but ahunjiria ginya mwire tu cio at to submission na bikiriria kigo kia Ngai hindi Ngai ehera thiini waku ni thamiri ethiraga thiini waku na niguo wa Ngai weheraga thiini waku na Farothi no twikore haha twendie nawe tukihunjagia andu raugire twe marindi nginya ndauga atiri ndiacokera ihunjo uratumia njokera ihunjo ciothe nginya ndauga andu raugire atiri andu hunjagia ukaigua kiugo kiu ni gia gutema ukarigwo pastor nginya kunjira andu aguthi kuhunjia no Biblia the word of God is double-edged sword. Sure. He mundu wanjiria atiriri muthenya wa ira pastor umenikosea sana. Damuria nimekukosea namna gani? Umefanya niachwe na mtu wangu. Damuria nimefanya ufanywe uachwe na mtu wako namna gani? Arajiria mundu wako arajiria ahe kiugo gya kwa rathikiriirie arokira ajira nimesikiliza message ya Pastor Ngaruiya na kutoka siku ya leo it is over between me and you. Rure mwaro ile itwara meneire toho. After that kile ndia shokeria Ngai wake gongona ngatho na kile kile atuma ndie Ngai na kile kile atuma ngoshe gaturume ka uthingu na kile kile atuma nyambararie Ngai ta Ngai uturaga muoyo. Mundu cio igwa kiugo kiu ri ndi arokire ndamuthikiriria ndamwira atiriri okay kiugo kia Ngai it is double-edged sword. Ngai arahe the word of knowledge ndamwira twara Jesu ndia mutumia ura Musamaria ndamwira mwana wa ithe witu tathikiriria na tutirabisha na tutirarumana nawe ndenda gukwira wina arumiana na nginya cio wina Atia ku ni athurie mne arakira ndamwira Ngai akoe maundu meri it is all corona you repent God will forgive you if you not repent the judgment of God is upon you. Ajariria takameme ajia niguo pastor ndiakwira Ngai nginya uri urandeire nyumba ni eroda wa kanitha
ndiake mwira na ndiake mutongoria tomba na ndiake muhoera na ndiake mwira maundu maria mangi ndiramwirire na no ndenda gukwira mundu wa Ngai he kindu kimwe twenda gutauko riri kiria glory ya Ngai kana Ngai gukwera kindu kia mbere kiheraga ne thamiri ya Ngai thini waku niki farothi ongiurio mothe what is thamiri thamiri ne conscience nere twariria hindi wengi ati sande kwendo aigwaga no kuria gicunji gia 10 ukarira kwindi ungiatirire kanitha ungirio guthimia aciari urire kwindi ungiaheirwo date ugesa ndiroka hapana ukaigua thamiri hende kaigire ndiharirie ukaigua no tha ici ndioka uguo kwindi igwa muthuri wene kana mutumia wene ukora na maguru umuthuri ni urametha Kitagirio ni muthuri ni githuri kina pesha kihikaniti gitekuhe stress ndikio ndio wendo niki ni bata niki bata specify kihikaniti ni gikagie ndike bangaga na mutumia wakeo ni ndio mubatara 2 days in a week na ndio muhoraga tene thamiri area egekua uguo niguo Ngai eheraga ungienda kumenya Ngai ni akwehereire ni thamiri ate siri besa ciene uraria utaina kiria besa ciene tigaru ciene ciana cia ndigwa he mutumia uraturathimire muno na Ngai amurathime haria hothe ari mutumia ura muratwito na aruda ni ahotheria kindu milioni 1 na kindu what over 1 million over 1 million children home weno iha ni tarigirwo ra ngumwira na ndamwirire ni wheelchair wajire twarikia wheelchair ni ukurehe ni ugukatene na tugicokeria Ngai ngatho ciana ciake twarikagia around 7:30 ciana ciake ciekire birthday kou no wiro ria arutire is over 1 million ndakwira over 1 million ndikwenda kuwe ni cigana hau mbere na gutire ndurwo ne mwadoire athiri akiriha cukuru akiriha uniform akiriha ndere na ciana thate ndikwira ndere itha wa ciana nyingi ni aria kwa matonekaga no ciana ndi wa nyingi ciana thate nicio ciingiraga junior ici ingi 76 ararutire giconoko Ngai atore awe Ngai na Ngai atore amuririkanite imenya ni mundu kuingira account ni yake over 1 million Ngai aragutumira mundu ta ucio Ngai aradia arondomera umenya atiriri mundu uyu uri ena thamiri ya Ngai tondu thamiri ya Ngai yeherari mundu ambitwa atiriri ta eshuva tumane wa hetari mai thank you thingwa wa yake ro farothiri gutire vacuum either uihoretio ni roho mutheru kana uihoretio ni roho muru ndabundithirikanire ndameratiriri na nituguka hau maroho matatu makoro guku thi ni kuri holy spirit ni kuri familiar spirit na ni kuri evil spirit na ciothe ni spirit na no cigotungatire Ngai-ini na no cigotungatire ngoma-ini na ugene Ngai ukwaririe na no ciarie na thiomi na itaona na thiomi no Ngai ndariho na kindu gitawo familiar spirit Apostle Kimani aratuthakirie tukoria juja tukoria roiro mucemanio handu mathire ati gugituika ni roho waria roho wa Ngai gukikerio na thiomi augire hau hatire thiomi na igitaurwo no igoro ni undu ucio ri hatire Ngai kugo ndukana henekete tondu no mia tarugu itondo igwire to hothagira roho mutheru akaria na mundu ungi akainterpret tikuga ati ni Ngai waria hindi ciothe faruthi yake ngwire mukebe ugukorwo utari na mairi nyambura waku ri no uyuri na mathugumo na warora we hari uge kana Ngaruiya wakwa awihuri na mathugumo ha aihuri ari ndo kumenyeka ne juice kana ni Red Bull no ciothe ni liquid kuguo ri kwaria na thiomire na kurathari na gutaurari na gwika maundu maya mothe ri ti Ngai Paulo akiaria horo wa thiomi na kiugo muthime othiomi ciothe kana ni cia Ngai kana ni cia mwiri na kiria kingugutaithia number 1 ni Ngai kana aria thiini waku ti thiomi the gift of God is irrevocable na gikone kugatia kiho kia Ngai gitiekaga atia gitikukagwo kuguo kikoyo ari muiniri mwake weta thikiriria Wangari wa Kambera tani murata waku na murata wakwa Wangari wa Kambera angigira kigoco haha mungeria na thiomi nyothe guku na niwe mbo aigirira arika mwana uri ongiri nabyo kwa jeti mukuru mine nyumera ni mukuru no ingira thini wa jukua ri gutire hindi no rimwe rya kaikuru ene jone hatu thikiriria
Ndio kagia hedi thirikari ya Mworia tangaza msimamo mena Demethio mameka memwe na Ngai kana memwe na uyu ungi tikuga waiga kawajeni ni aina tu na karugendo atuburike kanitha-ini ne uko kaino ni ti urauga ugo naginya oruru rwari ruoria rwera gwatiriri no ariganira ruru-ini to Ngai kana murata wa Ngai tiga murata wa Ngai ruru-ini rwo ni mundu winete indo ya njaga ni ene reta wate hero bainete uyu wa family ya Salim Junior uria mweru eta wate Salim yang heka rwo bainete agiane kainirwo ni mokorino twa studio ndaruona waruona nginya mokorino uria wito aroringiragia agatherera tiwe ni boni aria wetete aini na dinaga ni urumunyite kandu gaka kana gayera hana kaseti gayagera thamiri kaseti ni thamiri kadi kaseti ne koinatiriri episode getagera to shosho roina wana koini jane ani uria ni wangari wa Kambera the same cassette wakira kaina Follow wa matu-ini wa mother son du thamiri ya gayera thini waku wana kaseti ocenjeria mahunjio uga fashion meya ugathakaria hero kore ni mura ita witu na ndio kore athire auga atiriri ndatoire ndonyo ya ndatoire meri ya meangonie thini wa meri yo ni kwari ndonyo nene no daddy bogi video kwa comment ani magiego ni mwangi gucio ni atokorete kure Iraki ndika ni weka ayo cieta wagana anwa boy arugo na makiro wane ararutira rwimbo rwa gospel ona he mundu wanyoni ni ahonokire ka gukunyona we tatkara na icio na ara guthithie kore ile kiasi ni basingo mana dure thamiri gayehera kindu kia mbere tondu God is a form Ngai ni roho na roho cio niguo utumaga twetigire roho cio niguo utumaga ugie na guoya roho cio niguo uranjiria atiriri Pastor Ngaruiya guthii kundu tungihitha niguo uranjirire na mundu ngatwira atiriri nawe Pastor Ngaruiya mwena barothi ona mungihitha irima andu ni makumumenya na turathi nawe na gukumakiria niki kiatumia uge tuthie turie ranji hari hatari mba na ni tuona mba kule na ndugu gani tuthi kuria kwena rwimbo tondu hena mira gukania yako barothi tumete na yakoraiyo barothi tutwanite na karogano karaiyo niko tutaingiraga tuthia nginya marindi kondu andu matangetuona turutagirwo testimony gukuri muhunjia fulani arari gukukana mwenye arari kurani na no araigire shufere ari niki gituma andu geke ugu thamiri ni thamiri na thamiri yo ni Ngai niki gitumagirwo utumirwo besha nginya ngakwira ni cia nekirea ni cia kamera ya kanitha bwana pesi basana niki kiratuma utangathe nginya ritwa ria mundu na ria ngitura kwira atiriri haria twakinya ni nawe ri ukwenda 500,000 tuona milioni 1 nona cia 5 turegane tondu thamiri ni akurire thiino waku heke nduke mwenderi ya hunjia gwitu na mutumia aratwaire itangi ni arehire Ngai amurathime wow hau waka riu haria ona wenda gwithambia gwitu kanitha-ini no na turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa tugi wa ritwa riake ndende kuga atiriri niki giki gitumaga guoya uria wari naguo kuinaina kuria wainainaga kurira kuria wariraga ona ndungietire thaici mundu ni akwira mando nyendete ni ngwendete no thia kanitha ndenda kuhutia kindu kimwe tu kihutia na ndukahutie ringi na tani no eraga mundu wewe bwana besi sana thamiri ino yathire ku where thamiri yathire ku andu Ngai rungata cia Ngai tutingia hena ni kigongona-ini thamiri yathire ku aini wekera okay Ngai mwathani ndonyita kandua adi we dinagirira ini maando meira kiama mwathani nginya goco amen urako muiretu ari mwetigiri Ngai ekiraga ngue hutetie thomwa thaici arathi ciero cinja mubuto taro ngagetwo nginya njaga yake iria turaga hithaga titondo agwetigira andu urigoro ya gwetigira Ngai ndonie muiretu umwe wari wa praise team handu ndio ni harikithitio kigoco kule Facebook
ndio mwiritu mwori akirite ndoria kuno na arigithirie kigoco no cienja ndo iria cia mwana no aguthite kigoco mwathani niä må irä tu å cio ndä mwä na nguo ya thång'wa ndä mwä må ndå å tå rä te nginya ohete gä tambaya matå na nginya kå rä a atongoragia kanitha na haha kä goco ndacokire kå muona Facebook-inä ekä rä te ciero ciothe cinja atarå ngä te må buto ena t-shirt ya rendi na må buto wa mburu nona na nä å ndakwä ra må ndå wa Ngai nä kå rä Ngai matu-inä na kå rä Ngai wonaga Herebo wikira skiza toni wa ithe Ngai ne woiguaga ora rimwe ne guhuragira njigwe karwimbo kau iko ko wikira skiza toni ndiero ko riro wao ithe Ngai ne wonaga no ri sairongo Ngai ne wonaga faruthi ria keya dhamiri igakwa thini wayo oro riu utaranyi wa nginya raibina tondu no ni raibina ndo matigacire ni kindu kingi ino ni raibina thaici urathira cuba igere kanitha imwe ni ya mung'ari ya muratina ya canga ukaiga acurika merona no kiria ugokera ukahingura no mari urekera ukaruku rights ukongerera gatiracika ukauga gatiracika wega hindi ya shirika mariukira nemenda ko betheri kanitha na tiro haruta wira ni gatungi kana haruta wira andu a Ngai ndenda kumira undu mwetu mundu atuma message yao ya Bishop Harrison bwana apokea sifa sana amen arauga ati Bishop Harama tangathiria arauga gutigo kinyadi gutigo harae dhamiri nekyo kindu kia mbere gya kumenyithania Ngai nä eherire thä inä waku hĩndĩ ĩyo thamiri ĩgakua thĩ inĩ waku ũmenye Ngai nĩ ambia njĩra ya kwehera tondũ thamiri nĩ ĩkwĩraga tiga kwĩhia tiga kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 tiga kwagana ona nĩ ĩkuĩ kũu bũrũri wa kũraya kana gũkũ gũkuĩ tondũ nona Tiriza ũyũ ũreta Tiriza wa Rũĩ no gũkorwo akinya Amerika kũrĩa Georgia rĩ aruku right aruku left akauga nĩ arengerwo Emarura Pastor Gare darajona Pastor Gare atakenyona lakini mundu uranyona guku dhamiri yakwa Ngai nĩ arĩki kwehera bũrũri ũndũ wa kerĩ nĩ tondũ wa time guoya Biblia yuga kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ no menyo nĩ gwĩtigĩra Ngai ũngĩmenya Ngai nĩ eherete thĩinĩ waku guoya weheraga thĩinĩ waku ndũngĩtigĩra gũthiĩ nginya rwĩmbo ndũngĩtigĩra gũthiĩ mũgithi bũrũri twakũĩ wega mũno hĩndĩ ĩyo wainaga ũkarĩra hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ ngari hĩndĩ ĩyo ũtarĩ rũciũ rwaku hĩndĩ ĩyo wainaga rwĩmbo ũkarikĩra waigua rũkĩinaga kĩrabu rwĩmbo rwaku ũkoria Ngai nĩ rwĩmbo rwa Ngai wainĩra kĩrabu rĩu thaa ici nĩwe ũragia nĩ rũreho rũngĩ mwathani Ngai agocwo thaa ici ũroria mũgithi ũngiuma thaa ici ũroria kũngĩka atĩa the fear of God nĩ weherie thĩinĩ waku andũ a Ngai rekei tũcokie gwĩtigĩra Ngai tondũ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ na ũmenyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ haha nĩho ndagũthaitha mũrato wakwa mũrato wa Mwathani angĩkũhe kĩndũ kĩrabatarana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku the fear of God guoya ũkĩehera gwĩ ciana cia Isiraeli ciana cia Eli Biblia yuga atĩrĩ maganagĩra kĩgongona-inĩ atumia arĩa mokaga kũhoerwo makomaga nao kĩgongona-inĩ maninyita njebe maikagia ũhũthĩre njebe ĩmwe ũguo ũgacomoka na nyama ĩrĩa ũgacomoka nĩyo yaku Biblia yuga magetha nyamũ ĩna njebe nyingĩ maikio ũguo makaruta nyama makarĩa na ahiki arĩa me haha magacoka makagana guoya ũkĩehera gwĩtigĩra Ngai gũkĩehera thĩinĩ wa mũndũ ndĩrire andũ a gwitũ kanitha-inĩ angĩkũhe kĩndũ kĩrabatarania kwĩ Ngai na matukũ ma mũico nĩguo Ngai augire atĩ kĩrĩa angĩkehera andũ a Ngai nĩ guoya andũ nĩ matigire gwĩtigĩra Ngai guoya nĩ weherire nyũmba-inĩ ya Ngai nginya ithuĩ atungatĩri nĩ wamenya ũkĩhenia mũndũ nĩgetha agũtũmĩre mbia andũ ĩna wasiwasi nginya nĩ ũkũmũrathĩra kamwĩra nimeona paka nyekundu iko na mkia wa black na mbia nyingĩ nĩ cia Amerika ihana wathũngũ mbia karandi
Runa ke igwa te kwina bia Ngai bia yekati guoya wa ngoma makiherio guoya wa Ngai Biblia atiriri oyai yani muoe icoki riakwa ni ihuthu na ni nyoroku murekie icoki ria ngoma riu mweherie icoki ria ngoma mukiguoyohithio na ngoma thiini wa muturire wanyu handu twetigire Ngai tugetigira ngoma thaici kama tunane handu turathirwo ni uraturaga no tutingiunana handu tugetha Ngai atucerere thaici andu matiendaga gucererwo ni Ngai mendaga kuonio no kurogete mendaga kuonio ngoma no ramaita no matiendaga kuonio kanitha wathangarurukira ugetuika devil worshiping without knowing Farudi rogire kiugo kimetwe Nyandarua ati ngoma ndendaga kurekia mundu tondu ni athurite runenes ni arigagwo magotiga marie nao na message yote ameonori kumuingi muno na ndiamia giki nikyo gitumi kinene ngoma atendaga kurekia andu a Ngai giki nikyo gitumi kinene ngoma atendaga kurekereria aini na hunja na hoi he andu iguaga buri na wakiaria nao na koguo ndangenda kumarekereria otore mundu muratagua ngikwe wiguaga wathina ngoro no aturo muririkanaga ugo no ngoma hana ugo no ngoma atenda he andu igua undikirekia aho ipio no uyu ndirarekia andu mendeirio guoya wa ngoma nginya mundu agikoma onaga agikorwo tuko ona mundu agikoma onaga nginya riu iroto iria by the way ndacoke kuria raisi ati kore andu matumagira andu iroto yona tiane ona akayore na andu akayore moke majuria ni ngumatwara mundu ucio ametagia mburi na ng'ombe no mnyeni marutaga mburi na ng'ombe agacokaga kwira atiriri kwi kiroto kirugi guka gucerera no kuno akambi kwaja andu aria megav ndaguthaitha umenye kwiroto mithembena in the book of Job chapter 4 verse 12 ni kiroto kia ngoma kiroto kia Ngai gikao thiini wa Job chapter 33 from verse 14 15 19 there kiroto kia mundu gikao thiini wa Isaia aria Biblia yuga mundu ena mathina akomaga akarota tu kwa kiria no rucini okiraga muhutu Jobu endari mathina ini ngoma akimumira thiini wa kiroto Farudi ngoma no nyumirire umuthi thiini wa kiroto thondeke doctrine yako na kanitha yako na ugete ni we Jesu no cagure araika no cagure kiria metagwo ndu all those people na ni kiroto kia ngoma akumirira na wewe tamaritwa mothe kuo hindi guoya fear of God ekehera thiini waku wikagerio the fear of the devil guoya wa Ngai ungehera thiini waku gotire vacuum thiini wa thia kiro kuo guoya wa Ngai ukehera thiini waku wa ngoma ukaingira icenjanagio tondu ngoma ndendaga kuona handu Ngai araoperate on hanini riu ingiragirwo maroho makareho kuriwe kuma hindi yo ukambi kwambudu shaitani naguo nderire andu thaciri urore murango wothe wahingurire nigetha ngoma agie na guikara thiini wa muturire waku thaciri ndi difference ngo nderire andu ngimera undu uri ndenda kumutongoria muthi ndenda twambi kuhera kuma mirango ira twahingurire ni ndiroka kumwira no kurogete tondu ndigutaithia wamenya no kurogire no kire kirabatarania thiini witu farothi ni guoya the fear of God ikoro thiini witu hendio fear ya Ngai yaingira thiini witu fear ya ngoma ndigiaga handu no riu twendeirio guoya kila kindu everything kanitha ni twacenjirie nginya message cia Ngai utihunjagio matuini utihunjagio thingu no theru utihunjagio horo wa gwitigira Ngai ciothe ni ngoma korogo na gwaitwo ngoma korogo na gwaitwo ngoma korogo na gwaitwo mieri iri gathira mwaka gathira we uria muthenya umwe riria waiguire message about the rapture and about the second coming of our Lord Jesus Christ riria waigua urega kuigua kigongona kiu kia Ngai ukihunjio horo wa thingu no theru ukihunjio hinya wa mahoya no horo wa gwitigira Ngai no horo wa kwirigirira Jesu akiwa matuko ma mwisho makinya ni gugakorwo andu endi na endibia kuguo ri andu endi ri agukuhunjiria uria arenda agwa nigetha mbeca ciuke uria cikihunjiria kono kirehe mbia kanitha ona gutege gutecirika ndara shirika imono mwana waithe turokire anje atiriri pastor ni gwendete muno na ni wageithirio ni purity wagitengera na githeka endagia purity cutting okay aranyonia handu hayo tuko ngithie anje no nginya uke tuko udedicate twendirie mukaini yake hwaini purity wakitengera na kanitha witu hau thiini wa East ona mashabiki mothe gitengera mashabiki mothe magitengera tumwendete na muke kanitha-ini witu ni tumwendete thiini wa Kristo Jesu
hano ndakwira tafaruthi gukinyete atiriri kiria kindu gya keri nikyo twaria nitondona time yakwa haria kindu gya gatatu kiria kiranindika kurora ni mashindano hendio kona competition ni aigira umenye Ngai ni eherire riu ni mwiri uraoperate ona ithio watorora ahujia. We are competing. Thaishi muhujia eraga shirika kiothe. Bwana asifiwe sana. Ithuothe twambe tuingire YouTube. Turaiki. Na tuwekee comment nigetha andu mone nyamu itu ina andu aingi. Mundu othe arute thimo. Mundu othe arute thimo. Na ndina kiuga ta radio kaundu kau andu ni marakonire. Yeah. Dia hujia ginya nyone ni waraiki. Wandike imenita 10 hau. Nigera tukona horo wa igioguo wako muhujia na biga na rimwe arero mushirika wothe andike 10 ameni 10 todo competition ni rathirire na kire giatumire andu mehie na mambie kuhujiria andu magongona kuri uri watumitwo ni Ngai kuri hemujio mwe athire gutongoria mahoya ma deliverance ngoma iramwira atiriri no akurire we mweteraini eno we no tukore oke tukorina ni wewe wega nindi amweka deliverance thasi ndiri engi ndamwandikire tari kliniki ndamwiri oke meri igana tondu unaigwa ru ngoma icio ria ciekete mutumia uria hoyagira ri maundu mangiti makwaria TV-ini mutu gwerithiri agirwo ni mwiri ora mwiri wanyita we ni unyita agitwo ni umaraya ndo raumako no mundu ria hoyagira it is that na nicio ciamwirire hau kuma umuthi ugukorwo nona ng'ombe muga ng'ombe renda ki uguo so ndugete na Ngai ri ni wega koraga mundu ria wahetwo ndumiriri ri ya deliverance ri ti andu othe twahetwo grace of deliverance. We are given a different graces na kiria gikiteithia mwiri wa Kristo hendio utaina competition uratwara na Ngai hendio ukaingira the competition riria ugathie ucererwo ni Ngai kana Ngai athie mbere yaku kuma hendio wambagi kuria Ngai athire ku ru wambagia gukopi undu ande mareka urambi gwika andu ria ringi mareka nigetha ugerie kuona utie kindu kiruta ndege ndagutumire ndege ucio wa committed suicide ndacukire kubuatira rugano ru rwake mahitaniti na girlfriend yake agecira ge andu aya angi ni undu wa girlfriend akiumbukia ndege iguru nona nginya aramihingurira mathagu iguru akimikurukia ni undu wa girlfriend akiuraga andu 33 na aruti a wira kenda ne tondu wa girlfriend onjire ni kana Mr. Maina ogete atiriri gutiri ugwati ta pilot arakare iguru hano ndakwira Ngai ateithia andu competition yethire riu kambi go compete na your brother kariki kiratuma andu moragane nowadays niki kiratuma andu mekiranire thumu niki kiratuma andu mathianire kuriago niki kiratuma ni andu mathi kuri arogi niki kiratuma andu matwarane nginya makoragana. It is because of competition na hindi no kwogire competition hindi no afine hazi na hindi no kiko kio kia Ngai atwira mwana weto ikabodi the glory have departed na guturi ogwati mundu wa Ngai ta gukoro haria Ngai akoragwo tene taruthi gukorwo storyteller thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ndiende tũwoere andũ aya Ngai twĩtĩkĩrie from today hawatakuwa storyteller thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. I decree and I declare you'll be no longer a storyteller ati we haria Ngai atũraga we haria Ngai aikaraga twende kwetĩkanĩria kuma ũmũthĩ Ngai witũ atwarane nawe Ngai witũ aumĩranie ngoro nawe Ngai witũ atwarane hamwe nawe kuma ũmũthĩ. Ona angĩkorwo nĩ worire mũndũ wa Ngai we are serving God of another chance. God who restore Ngai ũcokagĩrĩria and I commission and I release a grace of restoration upon your life and I decree from today that your life will never be the same again. We are serving a God who restore his glory upon his people. Biblia yuga atĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 10 Biblia yuga riri wa Ngai ukihera thĩinĩ wa ciana cia Israeli kindu kia mbere mekorire nĩ kwĩrwo nĩ athuri 25 ihinda ti kinyu na maundu marĩa mothe mũrĩkaga marĩtuĩkaga nyũngũ ya kũmũruga hĩndĩ ĩyo glory yehera mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa glory ya Ngai ĩkehera hĩndĩ ĩyo glory ya Ngai ĩkehera it come a competition
Ruri wandu makiria baruthi gwathire atia akigura mugunda hau gwathire atia ena kina muingire thini wa competition. The glory of God have departed. Andu matiretha Ngai maroka guturia wakinyira hau atia gwathire atia na rikiona nginya thaa ici wagacira hanini ya devil worshiper tejera reke wekire jira nginya ho ni ona kabore kethi ku kurathire iyo no kone atia ndonie kanyamu kare kirago ga TikTok andu amiro akeroka no orage mamu wao ndu angiri akamera ko muringa ke bangari nengera ndonie kana konire. And it is a real story. Jemo cha me kagwa korio no orage mamu wanyu ndu angiri milioni imwe This is the time that we are. Ni hida to. Tona tiga milioni imwe he girigana. Na girigana de mwabatie. Na girimo de mwabatie. Ye. He muthuri atwaridi na twe maridi. Akabathire gwithambira. Muthuri ucio agoka akijia atiri. Ciana ici. Ciana ici tikenagio ni gutura muoyo. Ciuragia ithe agakuari igane igane broti. Na ndo ndera mundu wa Ngai. Kindu ndio kona competition. Yegira ginya thini wa kanitha. Ndio kona au Jeremy thini wa the waku ni mabigo tengerani. Ndio kona praise team ni mabigo shidana. Ndio kona ini ni mabigo shidana. Ndio kona God ni mabigo competition. Jua the Lord God Almighty have departed from that altar. Odo akana ne kendo gitagwo hinya wa mahoya ti mahoya the power of prayer. Ne kwe mahoya na ne kore hinya wa mahoya. Mahoya murogino wa hoye. Mahoya mushino wa hoye. No he kiria gitumaga maundu manene mekike. The power of prayer. The power of prayer bring change. The power of prayer irehaga healing. Irehaga grace. He ndio kona hinya wa mahoya no wathia thini waku. Irewa already. God have already left. In the book of Romans, Biblia yuga tutio kuhoya. Nero mutheru utufundithagia kuhoya akarire thine witu akauga Abba Father dawita ni uchiguaga. Biblia yuga thine wa Hibrania chapter 5 verse 7 riria Jesu ari gukuthi ni ahoire na ruoro ingina kiriro agikaira Ngai uri ungimuhonokia nake Ngai akimuigua ni tondu wa submission. Na no ndenda kwira andu Ngai kile twabatarania gatagati gaitu ne hinya wa mahoya na kile ngome heriri kanitha-ini heriri hinya wa mahoya agicokia rwimbo na mia ngoma ri kile minister hindi ya thamaki wa Ngai witu ri ngoma ni warugamirire industry ya wini na Biblia ayuga arutaga no mia ri anointed cherubim kogo mweno mari na mathagu mana na mweno ungi na kogo arutaga melodies. Na no rona ndongithondeka kesha ya mahoya andu moke no thondeka mugithi yeah thondeka mugithi andu makuira nginya rucini na we fundithia nginya tukiruga kesha ainia ingi aitu marugeire ba tondu ngoma niyo wari Biblia ikoje mwita morning star he mundu ranjuria hindi ngene twagwetire athi athome thini wa Ezekiel ni akuona devil was a morning star. Hindi etagwo Lucifer. Hindi ari wa gatatu kuri iguru. No we hokeirwo ni Ngai everything. Nginya wickedness yengeria thini wake. Na wickedness ni the pride yengeria thini wake. Na no ndera mundu wa Ngai. Thini wa muturi waku ungimenya ati Ngai ni agutigire. Tondu kuri andu matoi Ngai ni athire. Kuri andu matoi Ngai ni amehereire. Woire tu na mwega muno. Rwimbo ni tuinaga. Kuhunjia ni tuhunjagia. Kuhoya ni tuhoyaga. No tutire power of prayer. Faruthi uti mundu tahoyaga. He mundu rokire gwitu gitengera anje atiriri. Nginya gethi haria athiaga ahoyaga Ngai. Ominya asinikaga secondary. Ahoyaga soja matikamuna na Ngai akamuigua. Anje ate Ngai amuigua. Ati nimwathiaga kinya agamba kuhetuka soja ni athiaga etua ni kuhetuka tu. Akagokira na soja bebe cia kuhihio. Agoka akora metoro akuingira murango-ini. Oko tugo hena haria thutha. Nauga ni ahoyaga. Koguo ndukanatisho ni mundu kuhoya ta kindu gitagwo the power of prayer. Hinya wa mahoya. Na giki nikio andu a Ngai turabatarania. Giki nikio turabatara andu a Ngai, the power of prayer. Andu makiambia mari ahoi muno
no barothi maundu macenjanirio itherũ na ithako cikaingĩra nyũmba ya Ngai namo mahoya makĩonererio na gwĩtigĩra Ngai makĩonererio nja. Indo ciothe ciaingatire mahoya, indo ciothe ciaingatire mahoya na kĩrĩa gĩothe gĩciaraga ũtonga rĩtwa inene igwata na hinya nĩ mahoya, na kĩrĩa kĩambĩtio na mahoya. Whatever is born of God overcome the world. Kuo kĩrĩa gĩothe kĩambĩtio na mahoya. Mũndũ mwe aranjũririe atĩrĩrĩ barothi, why he mũndũ wa na kĩndigana na icio tondũ nĩ arerutĩire sacrifice nene mũno aroka anjĩraga ũtukũ ndiamĩra nĩ nyumire wabici no ũkire tũtũngane ngari-inĩ na ndingĩetĩkĩria kũingĩra ngari-inĩ yake tũtũngane ngari-inĩ yakwa aranjĩra ndenda kũndeithia atĩrĩrĩ na ndiamuonete Ngai ndiamuonete na gũkũ Nyanyuki ndiamuonete na gũkũ Concert City niĩ ndĩna project ĩna mĩaka 6 maridi and this project na mwendagia atĩa ndiamĩra ndiendagia mĩgũnda. Listen to me very careful. I am not there kwendia mĩgũnda. I'm there to dedicate the land. And whatever is born of God, kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai na kĩrĩa gĩothe tũrekagĩrĩria hau no tugina grace yore yothe na andũ Ngai nĩanjajaga our motive. Anjenda gĩkĩte ndungata ngĩrathira hoya na kwanja nĩ ndĩkũromire mũno ndamwĩra atĩa anjĩra no ũmenye ndungata ĩyo nĩ twagĩthire nayo na Kenya twĩ Mombatha. Mutumia umwe arakire nyumba ciana ciake iroka irame dedicate yothe na njohi ciana na nyine murimo nyine murimo ngoda guthi kome dedicate rocini nderwo ria iraitirwo njohi muthenya wa Saturday agabeniale kaya njohi ya beniale mathandũkũ 14 wa gũkanyanga njohi nginya ona kuuma na iratu agwo gĩkinya kanitha-inĩ. Rega ũguo nĩ gĩkeno kana nĩ atĩ it was a celebration nginya gũkũ igũrũ ĩthambĩtio yothe na njohi na mamu wa kũrĩa rĩu mũndũ araingĩra ona mamu wa ingĩra nyũmba ĩyo rĩ arĩigua kũnyua tu we na no ndera andũ a Ngai Ngai kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtũma andũ a Ngai na mũthikĩrĩrie wega tondũ andũ aingĩ nĩ matigirwo nĩ Ngai ndungata nyingĩ nĩ twatigirwo nĩ Ngai na tũtiũĩ Ngai nĩ eherire. Thaa ici nĩ kwa proclamation kaingĩra kanitha-inĩ bora sinihubiri 30 minutes andũ a Ngai sema God is doing a new thing. Hallelujah, hallelujah church, God is doing a new thing. Na Biblia yuga this world is eager waiting for the manifestation of the sons of men. Na Yesu akiuga nyakati za mwisho signs and wonders no rĩu kĩrĩa kĩho nowadays the fear Ngai eherire na tũgĩtigĩrwo manyũmba gũkĩrĩ mũndũ ikara kanitha ũguo magachati na boyfriend yake piu mũthenya kũu ndaigĩta maratigwo mũcemanio njeterera ũtũma Uber na mũndũ ekanitha na gatũmĩrwo Uber hau nja na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Na no ndera andũ a Ngai, I'm not against anybody and I'm not here to apologize anything, but God, the Spirit of God is grieving. Roho wa Ngai ena maithori akĩrĩrĩra ngoro cia kanitha na Biblia ikiuga judgment ĩkambia nyũmba-inĩ ya Ngai na ndĩmwĩre andũ a Ngai na thĩnjĩri Ngai judgment itaanza kwa madhabahu na Jesu akiuga na kanitha Ngai akĩrĩra kanitha akiuga kiko judgment ĩkambia harĩa kĩgongona-inĩ mũcirika wa kawaida agakorwo angĩkorwo judgment ĩkambia kĩgongona-inĩ na andũ a Ngai nĩ twagire gwĩtigĩra Ngai nĩ twatigire gwĩtigĩra Mũrungu nĩ twatigire kũmathia njĩra cia thingu. Mũini ũmwe araugire atĩ tũtitige gũtaganĩria ta hiti mũtige ũrimũ ngũciarĩ mũhiũkĩre atĩ wahonoka biũ tiga wahonoka biũ. Rĩu njugaga atĩrĩrĩ njũrire mũndũ mũmwe atĩrĩrĩ biũ ona andũ a Amerika mangĩnyitana moko magũtũmĩre mbia-rĩ othe Amerika magũtũmire makũnengere 1 trillion ũngĩrecigana mũthenya ũmwe ũngĩgĩa KFC ũngĩkatia wahenia andũ tu na gũtirĩ ũgathikwo na ngari gũtirĩ ũthiaga ũrĩrĩ na ngari barothi wĩrĩ ngari nĩ ongo haica na ũrĩrĩ ũmĩtigaga njata kĩrĩa ona ocimeni nĩ Ngai ona nyau ya mũciĩ nĩ njegega gũkĩra ngari ĩyo tondũ ũmĩtigaga outside of the compound.
no riu ni gwakinya the time you have compromised, you forget about God, ugetigira mwihito. Kia mwisho Baruthi, ndona na wandora na ritho riana na producer nginya ranyoria korerwo kinyire 0. Kia mwisho ni giki kimwe tu, hindi iria muturire waku ukamenya mwihito uria wehitire mbere ya Ngai ndwaragia thini waku ringi, menya Ngai ni eherire. Jefitha onadio noko ni mwana wake, Jefitha ni arutire mwana wake kuria andu mehitire Ngai ungikandwara gaf nie ndiga compromise, ungikandwara America, ungikanduta guku Kenya, ungikandathima Baruthi ururi Pastor Ngaruiya arahunjagiria kanyumba kaigana kioro. Nĩ Baruthi undu na ngora ngihunjiria kioro kanyumba tũraiga gaite 4 chairs gaka ihora woka shirika 5 tukarira thaici taruri nda mutumia uratugurire ite igana rimwe ici cia cuma na ndauga na turarika ndatangatha hwa ile atire kanitha-ini gwitu tuite igana rimwe ici mwatugurire tuite igana rimwe tuciande children home na ndera shirika gwitu kanitha-ini kurio marokire majira pastor na ni ukoragwo ngane wi wa ngumbaru ni mucirika uranjirie ugu no tukibatara ite wa ite igana ndamwire indo cia thi there is nowhere ingicihecabira in my life. Mundu wa Ngai mwihito uria wehitire and you compromise, he mihito warikanire na Ngai umenyaga Ngai ni eherire hindi o mihito iyo ndigakona thithi tondu mwihito ni uri thithi, mwihito ni uri kuguoyoha, mwihito ni uri gwitigira na mwihito ni uri guoya na kuria andu mehitire na Ngai ungikana. Baruthi ndakwiria uhoro wa muhunjia umwe na ndikumugwataritwa na no nyende umwe ka interview kiria kiratumia araturire kanitha nuthu arekera supermarket nirite Ngai ungikahe kiwanja Ngai mutura muoyo ngagwa kira kanitha kuyo gutura tungatagwo na kuyo gutura tuguthaithaga mundu Ngai arathimwo arona kanitha urakinya nuthu aragaya nuthu agaya nuthu amega supermarket ibere ashirika rwaria umuhunjia ni ambi utuika wathi haiya kanitha atuika supermarket, kanitha atuika supermarket. Haya wathondekwa ibada igethi na mbere ri akera aruti ake awira rehera ya shirika mundu soda na keki ibada ithi na mbere na meya hidio soda renderia shirika igana na keki ya kibao uri aramenderia 50 mushirika wothe kanitha kigaruruka lazima ununue yeah, lazima mununue. Imagine jeje kanitha uria no nya weta oni thiini nduceje ona no ngigwo supermarket ungitigia muno tondu ati supermarket no istimati ha no athire akambi kuga ashirika othe na no gukurathire mushirika wothe agure ngacibo, mushirika wothe agure mai, mushirika wothe aike ati gwathire ati mundu wa Ngai kai Ngai uria twatungataga acenjirie Ngai akiriki kwehera ehera thini wa Isiraeli ri magikorwo ni mogwati maya manana ndika negwitikirio ndi mario mothe mogwati manana maria makorire ciana cia Isiraeli. Undu wa mbere ni Ngai kwehera, undu wa keri makiaga thinjiri, undu wa gatatu magikona maruo maingi macio mangi nitwataririe hindi ngitago ngena nginya producer Jacob nitwacokeria Ngai ngaro. Mundu wa Ngai tawiyuria atiriri kana Ngai ni akwehereire rora kana thamiri yaku e muoyo ririkana ndungiatirire kanitha, ndungia compromise na Ngai, ndungieheirie Kristo. Ririkana uria wetigirite Ngai. Baruthi tuthomere kigo giki nigetha turikie nitũrogata kumatigana kiuria kirito muno hindi ngihe mundu ranjire twamatigeire na kiuria atindi akirirwo tukomugima tuthomere thini wa kuguuririo igire kurutia mari wemwe kuguuririo igire kurutia mari wemwe yeah. Ginya cigana urikie igire tu andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiriri oguo niguo iga uria gwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio uria cangacangaga
gatagati-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atirĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ ũru na arĩa metuaga atũmwo na otio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria no keyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩrĩ atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira tũthiĩ na mbere fresh about ya komaka kĩa awareness ndĩrĩ kĩo gĩgakomakia baruthi ya mũndũ rauga atĩrĩ atĩ ũmũthĩ baruthi yethe mũno kawa nĩkĩ kiugo kĩa atĩ nginya wathoma ũhorereire mũno macokerere tu tondũ ndienda gũgĩtaũra mũno andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa Efeso atĩrĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu na kũhangĩrwo matawa atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ ũru na arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩrĩ atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira ĩyo nĩyo kiugo tũrarĩkĩrĩria nakĩo na ndio ũrĩa ngũtaũra tondũ Biblia yuga nĩ njũĩ ciĩko ciaku rora harĩa wagũire rora harĩa thamiri yaku yakwĩrĩire nduoĩ njohi thaa ici nĩ woke mbaa mĩkebe ndũngĩingĩria kagongona-inĩ wĩ mũrĩu thaa ici ũgociragia wĩ mũrĩu thamiri yaku yakwĩrĩire kũ hanĩo ndamwĩra andũ a Ngai witũ amũteithie Ngai witũ amũhe ũtaũku wa kũmenya na kũguũkĩrwo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arabatara kanitha wake atwarane naguo no Ngai Biblia kauga nĩ ndamũneanire kwĩ maũndũ macio mwerirĩirie na no andũ a Ngai ngĩmwĩra kũrĩ andũ Ngai eherire no ũgwati ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo harĩa Ngai arĩ na Ngai nĩeherire baruthi angĩkũhe ũgwati mũnene nĩ ta kwĩra mũndũ gwĩtwo Matiang'i ngendia kũheana ngerekano ĩyo harĩa arĩ borithi icio na maũndũ macio mothe na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia tondũ ndirenda kwaria maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ baruthi tũthomere kiugo kĩa mũico Revelation chapter 3 no iganino nĩ producer tondũ mathaa mathirire na tũthomere ũyũ arora no maandĩko tũrathoma Revelation chapter 3 14-16 nĩ harĩ ĩrĩ tu Revelation chapter 3 14 and 16 to 16 chapter 3 verse 14 to 16 14 to 16 no gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire Revelation chapter 3 sorry 14 Revelation chapter 3 14 nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia mwandĩkĩre atĩrĩrĩ ũguo nĩguo oiga we ameni o we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wama ũrĩa mwambĩrĩria wa ũmbi wa Ngai atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko cianyu ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki no tondũ ũkĩrĩ mũraru ũkaga kũhiũhana ũkaga kũhora-rĩ ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa tondũ ugaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩgĩtonga ngagĩa na indo na ndirĩ kĩndũ njagĩte na ndũĩ atĩ we nĩwe mũthĩnĩki na wĩ mũmocu na wĩ mũkĩa na wĩ mũtumumu na wĩ njaga tondũ ũcio ngũgũtara atĩrĩrĩ atĩ ũgũre thahabu kũrĩ niĩ
uria mutherie na mwaki niguo tonge na ugure nguo iria njeru niguo wihumbe thoni cia guikara njaga itige kuonekana ona ugure muthaiga wa maitho wihake maitho niguo wonage wario the nyenda ninde maruithagia na ngamaherithia tondu ucio no kigie na kio wirire neka for hiyo kana weke atia ohole ndukarare ndo ona wina indo ngai akona we njaga akona we mutheneki akona we to akona gotari rucio rwaku akona gotari kirigiriro tondu indo ici ciothe itire na umithio no ni cia bata muno wina cio guko thino kiu nikio kiugo kia Ngai na nikio kiugo kia muthenya wa muthi na ni njui Ngai ni agutuonekana na aturirikane na tuiguire tha mwena wa rwimbo akiuga mwire na hoteli royo waka no hore imagine ureyona wina indo wina utonga no Ngai arona wituhu we njaga tiga no athamaki ukiwega muno nduri nguo we njaga nduri nguo we njaga nduri handu haku Ngai araigua tha baruthi ndi muira na no ndutire andu aya wira tukionana nawe inde tu ya video na thimu na nginya kari kange kaguthirwo na thi nginya mitambo ikihura thi ngima ati waguthirwo super highway no ati ni tondu wa gwitigira Ngai tondu kwi kundu kuingi mbeca cianagerera moko-ini maku no kitua matua thamiri yaku iture muoyo thamiri ingitura muoyo Ngai no akuhe kindu utari werigirira ni ukagia Ngai no akurathime na kindu utari weciria no akurathime Ngai no akurathime na muci utari weciria muci uria Ngai angikuhe kiri urabatara ni gwitigira Ngai na thamiri ya Ngai uthie njaga gutingitoma uhike na gwikira uria wothe urekira gutingitoma ugie na muci waku na kuya na kwagana na guthukangia maundu na gwika maundu mothe matingitoma utonge tondu na wina indo icio ciothe Ngai onaga wi njaga wi mumoshu onaga utari rucio rwaku onaga wi kindu kimagigi no thamiri ya Ngai na gutwarana na Ngai kungitwarana nawe barothi ingitwarana na Ngai Ngai ndangikugiria undathime na ploti Ngai no atume mundu wothe andathime na ngari twathire nawe maridi na ndieregereire ni ndathiete kuhunjia and God because watwarana na Ngai ti muria nguru tiga gwetha shortcut neka for hiuhe kanohore tondu warikia kuhiuha kanohore ni wega umenye maundu ni maya iguru ria mutorire waku tabi urie kiuria kimwe muthenya wa muthi kana Ngai ni aturite thini waku kana ni eherire ni twathoma thini wa Revelation chapter 2 from verse 1 maundu maria mangituma umenye Ngai ni akwehereire na wamenya maundu macio Biblia uga ukira na ihenya hau ugwite ucokerere Ngai waga gwika uguo ni akweheria muti wa uria wa tawa uria ukoragwo thini waku na kuma hindeo wikore muturira wa nduma Ngai wa muoyo arokuiguira tha na njiguire tha na turirikane hamwe reke tuhoe gaturume ka uthingu muthamaki wa riri yo watu matogomane rucini ruo mothe ni tondu wa kanitha wa marigiririo tondu Ngai kumwe ni weherire nginya nyumba igetigwo itari na Ngai igetigwo atumia ko na Ngai ndutoire thini wao riri ni rihoya ria ngoro yako Ngai wewe yuritwo ni tha wewe yuritwo ni utugi ni twahera twi mbere yaku Jehova Ngai wericokotio gutwitiriria ruo toria wericokirwo werirwo Nineve wiguagira ngiri na ngiri tha gaturume ka uthingu ndaguthaitha tuiguire tha ndaguthaitha tuthirikane ndaguthaitha gaturume ka unene tha ciaku itukinyirire tha cia mutharaba ciuke iguru ritu gaturume ka uthingu rakamayata baganda rababozai rakamayata baganda rababozeria shirimina baganda ribabozeria gwatigaretio matuko 40 no Jehova yuga Biblia onina Nineve no Biblia yuga muthamaki wa Nineve agitangatha mwehingo Jehova na magigucokerera mutura muoyo ukiririkana miturire yao Jehova no kimahonokia mwathani Jehova kiugo giaku kiuga mugambo waku Jehova mugambo wa Nuhu wakenirie Jehova mwathani turi uturaga muoyo
na kwenyihiria kwa nuhu gugituma muthikiririe nawe ukiuga toigwa mugambo ta nuhu tukwenyihirie ni twanyihia muthenya uyu tukiambiriria wiki no Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ gaturume ka ũthingu ukinyukania hamwe na ithuĩ na nigetha tha ciaku itukinyirire na nigetha tha cia mũtharaba itukinyirire ririkana hunjia macokererie ririkana bishop othe maririkana no macokererie aini othe Ngai maiguĩre tha ũmaũndũre na kũrĩwe athĩnjĩri na atungatĩri athuri na atumia na anake na airĩtu mwathani na hori biashara tucokererie na kũrĩwe mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ Ngai kũrĩa watwehereire twahoya gũcokererwo nĩwe twahoya gũcokererwo nĩwe twahoya gũcokererwo nĩwe twahoya gũgũcokerera Jehova tũteithie gũgũcokerera meciria maitũ tũteithie gũcokerera Ngai na ngoro citũ tũnyihĩte maitho-inĩ maku wĩigue tha gatũrũme ka ũthingu we wĩiguagĩra ngiri na ngiri tha have mercy upon our life beside your anger recall mercy everlasting Father beside your anger King of glory have mercy upon us, O Lord. Forgive our iniquity, forgive our transgression, forgive our sin, O Lord, in the mighty name of Jesus. Have mercy upon your church, have mercy upon the men and the women of God, have mercy upon this nation, O Lord. Have mercy, King of glory, to the whole nation, O Lord. Restore your steadfast love toward our life. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we surrender unto you, Lord. We surrender unto you. We surrender unto you, Lord. Biblia inasema return to me, O Jacob, and I will return unto you. My Father, have mercy. Na tondu kuria ndubangite kurathima, mwathani uranjirire ngoro citu cingigucokerera ni uguturathima no turerie mbura ya kirathimo no turerie mbura ya kimera. The Bible says in the book of Job, 2 Chronicles chapter 7 from verse 14, if my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways, I'll hear them from heaven, I'll heal their land, and I'll give them rain. Have mercy upon this nation and give us rain in the mighty name of Jesus. Mwathani kwende kinyaga thirikari ikariganirwo mihitwo iria mehitire nawe kirikaniro kiria marikanire nawe twahawaira nginya thirikari na president uria twinake na bururi wothe na atongoria. You may have mercy upon us, O Lord. Jehova tukinyirio tugi na tha ciaku tutige kuyuria kairathimo na mbeca ithiete ku na irathimo ciaku ithiete ku. Mwathani wirinde ne kurigwo rarigwo no gwetereria irathimo ciaku. Ngai turirikane no rekereria irathimo ciaku mwaini wa umuthi na rio ritwa riaku ritio na rikirirwo ni wega-ini waku Ngai na murugo Jesu Kristo na waroho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Wow. So, thank you. Niwe tuthamira kiugo kimwe tu kia mwisho tuthamira tu Habakuku chapter 3 from verse 1 tuhingire hau. Habakkuk chapter 3 from verse 1. na producer mothe ni akeria rugale muingi kandi rugale wiki kwena rugale atakia kenya muke haha tuiguga ni gegwika ati thamira Habakuku Habakuku in New Testament. Old Testament, sorry. Mbele ya Danieli. Mbele pio. Mena Ezekiel. Doga, wama Ezekiel ya Danieli. Wadi Hosea. Wadi Joel ya Mosi. Wadi Jonah. Uhaha. Ikanitira Nahum. Good. Makushigana. Itha tokorose muri gwemwe. Rere nere ihoya ria Habakkuk.
Rĩrĩa ihoya ritũ ithuothe. Ũrĩa mũnabii. Rĩa kũinwo ta thaburi. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ, Jehova rurumũkia wĩra waku o matukũ maya tũrĩ, mĩaka ĩtanathira. Ũmenyithanie ũhoro waguo ica ikuhĩ, mĩaka ĩtanathirĩrĩkĩra. Ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũya-rĩ, menya ũkarigananĩrwo nĩ niĩ, ũkariganĩrwo nĩ kũiguanĩra tha. Amen. Kĩnĩ kĩo kiugo kĩa Ngai. Yes. Habakuku akĩra Ngai, nĩ njiguĩte ngumo ya mawĩko marĩa waneka, ngagwatwo nĩ guoya mũingĩ. Akĩra Ngai, rurumũkia wĩra waku matukũ-inĩ marĩa tũrĩ mahinda matanathira. Ndũgatũtiganĩrie, mehia maitũ tũrekere, kĩgarie na mang'ũrĩka maku na marakara maku. Yes. Tũiguĩre tha. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Haya. Nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Wow, thank you so much. Amen. Na ndagwĩkĩrĩra namba, producer nĩ ũgwĩkĩrĩra namba hau ya Pastor Ngaruiya, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũruta offering. Namba ya Pastor nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Namba ĩno ũmĩhũthĩre gũkorwo ũkĩruta offering, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Kũruta Anthony Ngaruiya 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 ikuruta Anthony Ngaruiya. Koguo no umehũthĩre gũkorwo ũkĩruta offering yaku thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ tuma, na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ wathoma angĩkorwo no igũta twagũtema handũ tũkue na ũhũthũ, ithuĩ tũtinecirĩrĩria twathoma haha. Koguo kũrĩka bata kwĩrĩ o rĩu tene ũkĩra atĩ ũiguo mũhohio wambe ũrĩe raha. Gwĩkũndũ tũrathiĩ. Sure. Ngĩkuona iguĩte kamwe kena cama ndũkoe kangĩ. Kaiguetha. Koguo rĩu nĩ wega kwĩmenjerera na nĩgetha tũgagĩcemania nguo ithuothe, tũkwenda gũtigwo na kamwe. Nĩguo. Yes, so tukabũgĩkĩria oro ndagĩka o ĩmwe nĩwe ndũmĩrĩri igĩrĩ ũguo cia wonjoria, njoke gwĩtĩkĩria ũgeithie mũthũngũ. Nĩ ndĩrega mũthũngũ hakuhĩ. What do you mean? Ũkĩũria nũ kwaria gĩthũngũ? You. Nĩ nĩwe ndĩrenda kũnengera cue ĩno ũthiĩ na mbere nginyagia hau. Wow, that's great. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkũingĩra kwaria ũhoro wa 20. So 20. Tũingĩrie ndagĩka ĩmwe tũcoke tũcokererie. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza, project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya, ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna buroti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 150,000. Deposit ni ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra buroti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Ringi na ringi no iguaga kuhwererekera, ukaigua gutiri undu urenda, mahindi mena ruo, mwiri ni wagire hinya. Ndukamakere amu twina kihonia, twina instant coffee. Kahora kaka instant coffee gathondekaga mahindi, kuongerera mwiri hinya, kunina kunogerera, guthambia thakame na niho kweheria toxins
oro ndumwe na gutigirira ngothi yaku ni nyoroku wega na ndukariganirwo nginya gukuhe toro mwega. Guthondeka kahua gaka ka instant coffee, oya mai maku me matheruku, ikira thiini wa gikombe, ikira kahua gaku na gacukari kanini tu. Na ndukariganirwo no wikire thiini wa iria kana cai wa iria no nyue kahua gaka gaku niguo mwiri waku unogoke wega. Ugienda kahua gaka gagukinyire tuhurire thimu 0722687519 niguo kahua gaka ukorwo kireherwo o handu hothe uri thiini wa bururi wa Kenya. Instant coffee ni kahua gakue. Wow. Aya, twacokereria ringi mureri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana. And tukire haha na ni twagia na muthungu na ageni angi tukire nao haha. And ni tugukwirite ati tukona ageni na tondu ni magikinya ri kakiri undu tanganjeti gukimakaribisha. Pastor, today is all about you. You know, you're supposed to speak English because this is a good day. You must change even your time and speak American English. Karibu Kenya, hakuna matata. Thank you. Yeah, yes. Hakuna matata. Yeah. So thank you so much, Alfred. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Yes. I can see you have a guest. Maybe you can introduce your guest, probably to know who he is. I understand he's a pastor. Maybe you can tell us more about him. And there was a medical camp. Maybe you can also touch about it. Yes, welcome. So the main reason that we're here is because of mainly the medical camp, which we went on air last week and told majority of people that are aware about the medical camp that it's going to be happening. The first one has been done. Yes. It happened in a church in Choka. But the next one is going to be happening in Amani under Hardy School. So he is with the team. They traveled from Maryland to come and do this medical camp. As we had told you that there are doctors from America. He is here to represent them and speak about it a bit. So he's my friend and also my pastor. So other than Ngaruiya, I am also another pastor. Oh, wow. Yes. Where does his second pastor? Okay, hi. Say hi to my viewers. Please introduce yourself. Hello to everyone that's joining us online. It's great to be here with such great men. I'm sorry that I am underdressed for the occasion. But it is so awesome to be here. My name is Kelly Harrison. I'm a pastor on staff at Freedom Church. We're led by amazing lead pastors, Wade and Dawn Haskins. And we have 4 campuses. We have 3 of our campuses are in Maryland, and 1 campus is here in Nairobi. And that's where our first medical camp was on Saturday with Pastor Andrew Goya. And all of the information for our church can be found at myfreedom.org. And we're just so grateful to be here. We brought a team of 15 people. We've come for 8 years now and been doing ministry and partnership here in Kenya. And I love it. I love being here. It's a beautiful country, amazing people. Okay. Yeah. Wow. How long will you stay here? We will be here. We fly out on Saturday, and we'll be flying back home. Yeah, we came in on Thursday. So you only have 1 week for the about a week camp. and a half, yeah. And we pack a lot into that week and a half. Next Thursday or this Thursday? No. So the medical camp is, sorry. So the medical camp is on Tuesday. Tomorrow, starting 8. Where, in Choka or in Imani? In Hardy School. I thought it was today. In a Hardy School. No, today was setting up. Okay. And then tomorrow, all the medicine is there, all the doctors are ready. Some of them are going to sleep there and wait for the patients. Okay. So, you are a pastor,
this is a ministry. How is it? How do you guys came up with the idea of having medical camps? That's a great question. I'm a pastor. I faint at the sight of blood, and so it's not something that I'm directly involved in. But I've had a dream to lead a medical team for many years now, and I knew that we would be able to get volunteers from our church in Maryland, amazing people that just love to serve. But we didn't have the connection here to do a medical camp. And finally, last year, we were connected through a friend to nurses and doctors here that have been doing these free medical camps for a couple of years. And they invited us to bring a team. And so on our team, we have 11 nurses and a nurse practitioner that just are amazing. And then 4 of us are going to do other voluntary work and help organize. And we just feel that the call of God on our life is not only to help people spiritually, but to help people physically as well. So we love to feed, we love to clothe, we love to build housing, and then this is sort of a new venture for us to help people medically and physically as well. Okay, why Kenya? Man, it's a long story. We definitely don't have time for the whole story, but through really God, you know how God just puts people together in the right places at the right time? That's why we're here. Okay. And over the years, we have just fallen in love with your country. We believe, for us, it's a missions trip. For you, it's home, right? But for us, we believe in short-term missions with long-term relationship. And so we've been coming, we've created an awesome relationship with the Amani Children's Home, with our Freedom Church Nairobi campus, and we have just been loving to be able to come and to serve. And honestly, every time we go home, we feel like we've gotten so much more out of it than what we were able to give. All right. Yeah. Is it a free medical camp? It is. It's totally free. All the services that we're offering at no cost at all. We have a pharmacy. We have a women's health clinic, and I want to make sure we emphasize that our women's health area is staffed by all women, and they can be assessed and treated. And we really want to encourage women to come and to take advantage of that service, and it's totally free. We have wound care, we have a triage area, we have doctors and nurses that will assess people with different conditions, write referrals, and if we don't have the medicine on site, which we have a lot, they'll write a prescription so that they can get it as well. Yeah. Okay. Wow, Alfred. So, Ahadi tomorrow. Yes. So tomorrow, Ahadi starting 8 up to the last patient. There is no time limit. So you just come. Make sure that you come early, so at least you know it's very hot. We don't want you standing in the queue for so long. So we also want to make sure that you are checked and released to go back to your normal duties. So if you're able to come early, the better. Yes. Okay, wacha tuongee ile lugha watu wanaelewa. So, ikiwa una mtu ambaye angetaka ama angehitaji these services, it's free. Yes. Free medical camp. Yes. Tulisema ni services mass deworming, pharmacy services, dental services, laboratory services. We have family planning, screening for NCDs, cancer, hypertension, and T2DM, and of course health education, eye checkup, ear checkup, disease screening, vaccination, and of course selected medication. So, in case you want to send anyone or you want to come, how do we reach you? So direction as well. So you can call me on 0706 00 2338. Yes. So don't really get lost. Reach me out so I can make it easier for you to access us. And it's free. What we're saying is free. Don't even worry about coming to pay. It's for consultation or anything. These are just ministers of God who are coming to see how they can impact people and lives here in Kenya in so many different ways. All right. Yes. Good. So, Roshio, kule shukuru wa Ahadi School Joska niko wako na free medical camp na area ikirehetwo na Freedom Church na tureganira ucio kule Ahadi School Joska. Maybe the directions don't know. So you if you're coming from Nairobi, you are going to take matatus from city
the city center, Afia Center. So Afia Center all the way to Joska. Once you're led to Joska, ask any border guy, if you're not driving, to bring you to Ahadisco. Okay. And that's where you will find us. All right. It's about 45 minutes from Nairobi city center. Okay. And then the motorbike ride should take you about 10 minutes. Okay. Yes. So I think that's all. So yeah, that's all. If you're planning to come early. I insist on that, so that at least you are checked and you can go back to your normal duties. All right. So I think that's all. Say Faro Diwadayo TV. Hello, everyone. Again, thanks for joining us. It's great to be here. Say Faro Parodi. Farori. Wadayo. One more time. Once again. Parodi. Farodi. Wadayo. Wadayo. TV. TV. Parodi. Fodori. Wadayo. Wadayo. TV. TV. Okay, tell them Farodi Wadayo TV. Fodoro. Wadoi. TV. So tell people from Maryland to watch Farodi Wadayo TV. Yes, if you're watching in Maryland, I sent the link. It's on my Facebook page. Watch every day, and it will be awesome. Farodi Fodori. Wadayo Wadayo. TV. TV. Thank you. Okay, so Alfred, let's shift gears to Konza. Yes. Just for a few minutes. Yes. And maybe producer, turushie picha kadhaa za Konza ndio watu at least wajione Konza City, and therefore ndio tuweze kumalizia. Yes. Tukore tukimwe roho wigi Konza City na udienda twikiriro bisha cia Konza City uri hana as we speak. Turauga kama farafara ni marako andu makigwa tare story, turauga nyumba ni irako andu mageciria the story. So ugroa screen ni yaku ni ukuona a lot of things happening. Ugroa fara nyingi ni jikirira mikuri ya Konza City. I think 80% or 90%. 90% of the roads are done of the phase 1. Yes. Na most of them pia zimewekwa mataa. Yes. I think utaziona pale. Yes. Utaona zimeanza kuwekwa mataa, CCTV, a lot of things happening there. Ukiangalia utaona mataa na bado utaona CCTV zikiwa zimewekwa huko. So that tells you in 2027, as they said, yes, a lot of buildings zitakuwa tayari zishaamka. Yeah. Na walisema by around 2028 probably phase 1 itakuwa imeisha. Yes. So part of the buildings zenye sisi tumejionea na wewe na kwa macho, yeah, ni inaitwa nini ile water reclamation center iko tayari. Ukiangalia command center tuliacha kama command center imefika almost done. Na ile nyingine tulipata imeisha na inatumika. Is a kind of a center tulipata bado inatumika. Ile yenye ilikuwa imezingirwa sana tukaambiwa hiyo imeisha na inatumika. That's where not the connection center. Is that the connection center? Is a center yenye tulipata iko tayari na bado inatumika. Yes. Na imefungwa. Yes. Kuna ile university tuliacha ikijengwa, ile ya KAIST, inaitwa KAIST University ya Korean. A lot of things happening there. So hizi ni picha za last month zenye zimewekwa kwa mtandao za last month. So kama ulikuwa unafikiria Konza haijengwi, kama ulikuwa unafikiria Konza imesimama, we are very sorry because you might even be late. Actually mahali tunaenda utafika mahali huwezi pata shamba nje ya Konza. Yes. We are talking of our project is 2 minutes away. Yes. 2 minutes from Konza City, 800 meters from Mombasa Road. Na tamakatura kwendelio milioni yemwe peke yake, 50 by 100 in size, just 1 million. Cash installment milioni yemwe na giri 50. Deposit of 200 na toro ugo tu isho igiukali hana mieli 6. Project yeno ri ni guthira. Na project hino nega gutura utaumwa sana hii project ikiisha because we may not have any other parcel remaining. Yes. Project hino rigaini na Pinnacle Gardens ile turedirie the other day. This is could be our last project in Konza, you never know. So nino ngothaithe kuma JKIA washuka urokuka hani dakika 35 kuma Machakos Junction is 10 minutes, from Nairobi is around 45 to 55 minutes. Ni hadu hakuhi muno makiri na farafara ya Mombasa Road ile dual carriage ginya Machakos Junction ni diu nikivetereire. Please kama ndahuma kuwega okay inbox yoro namba ya kugora inbox ni 0798 008 008 kana wigira kwa Alfred 0706 002338.
Maybe unaweza ongezea kidogo Alfred. So of course since we started it's been about 3 weeks. 3 za ro wetiga na idue. And yes. Nikiriye ko to no ra kenyitha ya tigana They don't like it when you speak. Wiki tatu sasa zimeisha. Wiki tatu zimeisha. Sasa kutoka tuanze hii project. Yes. Na zimebaki halfway imeisha. Yani itaisha tu umeangalia. Half imeisha. So we've done now close to 35. Yes. All gone. So remaining about 35. Yes. Na project ishe. So mwenye anataka kujikaza atajikaza, but we are saying that this is a project that will benefit a lot of people. Kuna wale already washamaliza kulipa and they want to start building at least perimeter wall. Wameshaambia ni wamwagie material. Wow. Wanataka ni wamwagie material, wanataka niweke maji as soon as possible ndio waanze kujenga. Yes. Wow, okay, so it is just simple. I need a number. That's simple. Konza is real. Nitakutuma kwa Facebook page yao inaitwa Konza Technopolis. YouTube Konza Technopolis. Please have a look at the videos zenye zimewekwa huko. Angalia Facebook wana post almost daily. Meetings zikifanywa sasa wanatu update. Konza is no longer a secret. It's there, it's real, it's really coming up very fast. Yes. Itakuuma, mimi najua kuna watu wataumwa. Yes. Ile siku utarealize nini? Pastor ameleta rafiki yake na akanunua plots 2. Yeah. Then huyo ndiye alipokea the first offer. Yes. Among us watu wa kwanza wenye walinunua plots 2 wakapewa offer ni rafiki ya pastor. Pastor haezi leta rafiki yake kwa project mbaya. So, sijui nini mliona? Maybe anaweza tuambia. You know, wakati ile pena ku garden ilisha, I felt pain because I know it is just 1 minute to the highway. Yes. So when you come to figure out about 10 years to come, that place I think it will cost over 20 million or 50 million. Exactly. 10 years to come. Yeah, sure. Yes. If you miss this project, I have tried to encourage many people, even the bishop from he called me. Houston. He called me. Yes. So let us trust God that will bless you with that land. I'm trusting God. I wish what I can do. I have my own there. But so, that is a nice place. And I can encourage you, brethren, wherever you are, within the Kenya and outside of the Kenya, because the city it will be the largest city in East and Central Africa. East and Central Africa. Sure. Yes. So I think people who are in Nairobi, they would admire to go to Konza City. That's true. But the time will be too late for them. So I can encourage them. So 50 by 100 in size, 1 million cash installment, 1,050,000. If you buy 2, 100K off. Pay a deposit of 200, lipa 200K, hizo zingine ulipa in 6 months, and I tell you, siku moja utakuja kutushukuru. This place is within 10 kilometer radius, yenye Konza City watakuwa na haja nayo. So you can imagine, ipo siku utakuja uuze pesa mingi sana, uuzie wale watu. In fact wewe mwenyewe kama hautanunua utakuja kuuziwa pesa mingi sana. Kwa sababu hapa ni mahali lazima utahitaji. Utaambia nini watu sasa ukikuja kununua pesa mingi? Wakati ulikuwa na uwezo wa kununua 1M but you just assumed and avoided. So thank you kwa wale wamewekeza na sisi. I want to give you our phone numbers, uweze kukuja inbox, utumiwe map, utupigie, itakuwa sawa. So my number is 0798008008, 0798008008, ama upigie Alfred ama inbox 0706002338, 0706002338, hiyo itakuwa sawa. So kuja tukutumie map, kuja inbox tukutumie map. Ukiselect, please pay the deposit immediately ukiweza. Lipa tu, sababu kuna watu tumenyima ploti sababu ulitumia mtu map
akaselect lakini hakulipa deposit. So once imeenda anza kuambia sasa Varodhi ulipatiana, siwezi patiana plot yako kama umelipa ni juu haukulipa. So just pay a deposit. Na imagine tuliwapea mpaka 1 week kulipa deposit. Exactly. Unatoa 100 hiyo ingine within 1 week iisha unatoa hiyo deposit ingine. At least inakuwa 100 alafu sasa utaendelea ukiongezea. So hapa lazima tujipanga vizuri. Kwanza iko kwa muda. Itafika siku hatutakutajia kwanza. Itafika siku utaanza kununua wale tumeuzia. Kutoka kwa wale tumeuzia. Sasa na itakuwa uchungu. And then it's very soon. Wacha sasa kila mtu aanza kujua kuhusu Konza City. By the time tulianza kuuza, watu hawakuajua Konza City. Rudi wacha niseme tu, na siuzagi mashamba. You know I normally go there to dedicate the lands. But I was there last week. And by God's grace, we get an opportunity kuingia huko ndani. Wow. Mpaka nikasema surely this blessing ikinipita hivyo. Najua pina kweli kupita. Haika kuuma. Not a pina, unakumbuka ya kwanza? Nilibuku ile ilikuwa ya kona. Unakumbukanga? Ile mlikuwa kitambo. Ukaiuza. Hiyo ni Varodhi aliuza. Mimi sasa shida yangu ni pesa. Mimi ukinipatia pesa sitauza. 3 projects. Akauza. So pina koganda nikasema my God, have your way. Ikaisha. Kuuliza Varodhi, ilisha hata niwe niliona umetangaza. Tukiwa kule kwako nyumbani. Kasema basi. Hii kile mpaka nikaambia one of my friend, you need. And I think amemaliza kulipa yote. Full na akapatiwa offer. Yes. Na so mahali nimpeleka na it is a good place. Kuna mtu amesema tuambie mzungu amnunulie kamoja. Someone is saying that you buy 1 plot for them. Yes. Sign me up. So thank you so much. Producer, turudishe kwanza kidogo tuone hizo videos ndio tuweze kumaliza. Unajua sisi tunakuonyesha chenye kiko ndani. It is no longer a secret. Kila mtu sasa anajionea kwa mtandao, anaweka kila mahali. In fact even these photos and videos, it's courtesy of the Konza Technopolis Facebook page. Hapo ndio tumetoa hizi video. Na unajua investors wameniitisha hizi video, hawajui ziko huko. I have sent to several people wenye wanauza huko. Varodhi kuna picha tumeona uko nazo tutumie. Nikajua so I'm always ahead. Wakajua nimezikata kwa video. Anyway, so imagine such a city. Yani inachipuka tu polepole tu. Watu wakifikiria ni mchezo. Itaisha tu watu waseme haya kwani ilikuwa you know Kenyans. Last minute. Please, hii si project ya kukuja last minute. 2 minutes from this project. I mean tunatakanga nini, angalia. Just have a look at it. Yani inakaa super highway. Na ni ndani ya Konza City. Alafu unajua barabara zimepita kila mahali. Sijui kama ume notice. Hebu angalia. Barabara zimepita karibu kila mahali. Ile ni stand ya mama. Hey. Haya, anyway. Mimi nimekuonyesha. There's a time utakuwa unasema Varodhi alituonyesha. We thought ni mchezo na ziko na title by the way. Tumepeana title za phase 1, za phase 2, za Pinnacle Gardens, and now sasa tunaingia Sinai Gardens Konza. Please nunua na utanikumbuka siku moja. 07 acha nikupee namba ndio tuweze kumalizia. 0798008008 ama 0706002338. Tutamalizia hapo. Alfred, kuna kitu tutaka kuongeza? Sina mengi. Kesho tuonane, wale wanakuja, wale tuonani kesho, tuonane tena next week. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana. So thank you so much. See you again same time, same place. Bye bye. Na kesho rushuri ikana gwetuko na Grace Destiny Hwaine Shia datha igire cio tuko ngakorwo haha tukiaria horo wegie phlegmatic, choleric, sanguine, cio getagwo atia? Sanguines. Eka kuongera thia andu aya. Phlegmatic, choleric, sanguine na melancholic. Very nice. Wow. Very good. Anasikia Kikuyu. Wow. Mumashindwa na mzungu nyinyi. Oh, thank you so much. Thank you wow, so much. I miss to meet you again, maybe before you go. You go back. So please, if you have time, maybe you can chat me and then we see how
maybe you can come and share a word, even if it's you'll be alone. Yes. Okay. So speak to him. Maybe you can come and share the word. Some of our people who are in up country, at least they can understand the eloquence. So to me, I think I need to have classes with you so that at least I can speak that. Just speak what you will know how to speak English. This year, I'm trusting God. I'll go to Maryland, Houston, Massachusetts, Seattle. I'll go there to preach the gospel. Did you say Maryland or Maryland? Maryland. If you want to go to Maryland, we can take you. Maryland. Not Maryland. You know, Not we can take you to Maina anytime. No, my plan is to go this year. I'm trusting God to go to United States to preach the gospel. Amen. And I'm trusting God to make a way. I don't know why you brought this man of God here at this time. And I'm trusting him, trusting God. You bring him in our church. From there will be a divine connection for me to go there. Amen. Hallelujah. Amen. I'm trusting God. Nothing is possible with our God. Nothing is impossible. Nothing impossible with our God. Anyway, so thank you so much. Na mashabiki maku matige kuona he mundu turahujiria wa thingu ake arona muthuri Ono muhonoku so thank you so much, God bless you. Tugugutigana bisha cia kuria mwena wa Konza nigetha witwire itua na bashi ati mwena cio uka inbox tugwikiria mafu gwatire kanya mugoko Konza urigania na Konza City. Imagine eno gakorwo ri muthaiga nikwenda kuwona muthaiga ya Konza City ukuigaga nini ngoragwo hari ogufara-ini ithuĩ tũrĩ andũ arĩa twagũrĩte gũkũ gatene hĩndĩ ĩyo Konza ndĩgakorwo ĩkĩgereka because one twĩna old Mombasa Road na thutha na current Mombasa Road rĩu gatagatĩ hakorwo he handũ very prime gakorwo gĩkĩ estate kĩmwe kĩnene mũno ĩrĩa gĩakĩtwo ma apartment na kũngĩ residential kũndũ gũtangĩhutĩka kwĩna itanga rĩu ũgakorwo wĩ gĩtanga kĩu it doesn't matter wagũrĩte mbia cigana hĩndĩ ĩyo gwakorwo na goro kamathabu maku wega. God bless you. Have a good night.